Ndakunyita ũgeni mwĩroreri wa Njung'wa Diaspora Television thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa njũkĩte gũcera itũra rĩa Kawaida gũkũ mwena wa Kiambu County tũgĩũka kũmenya rũgano rwa mũgeni witũ maũndũ marĩa agereire na ũrĩa ahotete gũtuĩkania nĩ tũgũkorwo ngĩgũtereba thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ njĩtagwo Mercy John. Karibu sana ke tũtwarane hamwe tũmenye rũgano rwa mũgeni witũ. Karibu sana mũgeni witũ thĩinĩ wa Njung'wa Diaspora. Thank you. Na twakena muno nĩ gũkorwo gĩtũhost mũthenya wa ũmũthĩ nĩngwenda wĩre mwĩroreri wa Njung'wa Diaspora marĩtwa maku na ũkiumĩra gũkũ tũrĩ nĩkũ nĩgetha magĩtĩkie tũkĩrĩ mwena wa Kiambu County mwena wa Kawaida. Okay. Mwĩroreri gĩtagwo mũtungatĩri Wilson Kĩbayu na ndĩ mũhonoku kujagia ndĩ mũhonoku nĩ nyendete mwathani nĩ ũndũ ũcio nĩ angenagia nĩ tondũ wa gũkũhe ngoro-inĩ yakwa. Gũkũ nĩ gwĩtagwo Kawaida nĩ thĩinĩ wa Kiamba sub county thĩinĩ wa Kiambu county na nĩ Cianda ward na gũkũ nĩguo tũkoragwo na kanitha nĩ tũrĩ na makanitha all over ũguo ndĩ mũtungatĩri na njĩra nguhĩ na ndĩ na family gũkũ gwakwa gũkũ nĩkuo mũciĩ. Thank you. Rĩu mũtungatĩri Wilson nĩngwenda ũtwĩre rĩu ũtũhe karũgano gaku maũndũ marĩa wanatũngana namo nĩgetha mwĩroreri wa Njung'wa Diaspora agĩe na mwĩhoko. Ndamenya mũtungatĩri nĩ tũgũthiĩ ũkĩmaheaga kiugo kĩa mwĩhoko nĩgetha matigate mwĩhoko matikone ta makinyĩte mũico. Rĩu nĩngenda rĩu ũtũhutirie rĩu maũndũ marĩa ũgereire na maũndũ marĩa ũcemanĩtie namo na ũgatuĩkania. Okay. Thĩinĩ wa maũndũ marĩa ngoretwo njemanĩtie namo reke njuge nĩ maingĩ na ndĩna mĩaka 20 na kuna ndĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ kuma rĩrĩa ndanjĩrĩirie ũtungata rĩrĩa mwathani anjĩtire na ngĩanjĩrĩria gũtungata kanitha ti kũhonoka kuma gwanjĩrĩria gũtungata na mawĩra kana ũndũ ũrĩa ingĩenda gũciana mwĩroreri nĩ hasa maũndũ marĩa niĩ ngereire ma ũtungatĩri thĩinĩ wa mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo hihi nĩ arahunjia kana mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo nĩ aratungata nĩ mwĩte nĩ mwathani nĩ ngwenda kũmwĩkĩra hinya tondũ nĩ ngereire maũndũ maritũ na tiga nĩ mwathani gũkorwo akĩrũgama na arĩa eĩtĩire tondũ kiugo kĩrĩa ingĩenda kwĩ mũndũ anyite haha nĩ atĩ andũ arĩa Ngai eĩtĩire ona mangĩgerera moritũ-inĩ kana mahĩtũkane na mbara Jehova nĩ arũgamaga nao. Nĩ ngũririkana mahinda marĩa ndambagĩrĩria hĩndĩ ona ndarĩ mwĩthĩ gũkĩra rĩu tondũ mĩaka 20 nĩ mĩingĩ nĩ ndambĩrĩirie kanitha kũndũ gwĩtagwo Kĩmende na ngĩtũmwo Kĩmende ndoimĩte handũ harĩa rĩu ndanengereirwo kanitha nĩ bishop wakwa kumũrwo kĩambĩrĩria na mahinda marĩa ndambĩrĩirie gũtungata nĩ ndatungatire na Ngai akĩhe andũ akĩhe favor gwĩtĩkĩrĩka na kanitha ũgĩkorwo nĩ ũrũgamire na all of a sudden gũgĩũka mũndũ ũmwe na ngĩmwenda mũno na ngĩmũiyũkia na hĩndĩ ndamũiyũkirie ngĩmũtonya thĩinĩ wa ũtungata-inĩ na ngĩona nĩ tũgũteithania ndiamenyaga atĩ no akorwo arĩ we hihi ũgĩkorwo akĩhũthĩka gũtũma downfall yakwa ĩtuĩke ya kũhobanĩria rĩrĩa twakorwo tũgĩtungata nake nĩ agĩire na rita rĩa kũiniciate andũ arĩa twarĩ nao na agĩkorwo arĩ na motive ĩtarĩ njega no ndingĩakĩmenyire tondũ onete mũndũ mwega ũraruta indo ciake ũrandungata kana ũrĩa mũndũ angĩrũgama na mũtungatĩri wake ũguo no nyende kwĩra mũndũ ũrathikĩrĩria na agĩkorwo nĩ mũndũ wĩ thĩinĩ wa ũtungata ũhoro wa gũkorwo mũndũ mũhoi na ũhoro wa gũkorwo mũndũ agĩciki Ngai na njĩra nene mũno na kũria Ngai hihi mũndũ ũyũ twĩ nake rĩ hihi nĩ wa mũthemba gani hĩndĩ ĩyo ndiamenyete njokete kũmenya thutha ũyũ ũguo korwo nĩ kwagĩte na ũndũ ta ũyũ rĩu thikĩrĩrie mũndũ andare na njĩre mũndũ angĩgoka to mũhaka ndĩmũkenere na ndĩmũ embrace nĩ ingĩateithĩkĩte mahinda marĩa twaikarire na mũtungatĩri ũcio okĩte mũtungatĩri ndingĩenda kũmũgweta rĩtwa tondũ na to wega tondũ ndĩrenda ũira ũyũ ũteithie mũndũ rĩrĩa mũndũ ũcio twaikarire nake na tũgĩtungata nake na agĩkorwo mũndũ very generous na thĩinĩ wa ũtungata-inĩ nĩ ũhoro wa contribution nĩ contributaga na koneke mũhoi rĩrĩa ainiciatire andũ niĩ nĩ ndathugundĩirwo kĩũndũ na ngĩthugundĩrwo kĩũndũ na njĩra itamenyaga na agĩkorwo mũthenya ũmwe tũgĩthiĩ kanitha-inĩ rũcinĩ rũmwe tũgĩkora andũ nĩ mokire na niĩ ndĩmweterere rĩu nĩ ndoka ndĩcirĩtie ndĩroka nĩgetha tũthiĩ na mbere na service o ta Kawaida nĩ ndakorire andũ kwĩna maũndũ megũthugundĩte na makabanga itekũmenya ndoimaga itũra rĩngĩ ndokaga na matatũ kanitha ũcio ndokaga
na ni ndacokire kuona andu makiuma nja ni una imagine andu megugweterera nigetha mwanjirie ku worship kana guthaitha Ngai na ki ngikora andu ni moima nja youth ni mathi group yao atumia ni mathi hao na athuri maikara kando ni ngitigwo na family yakwa twi kanitha thiini ria twaikarire tugikara tukiuria kariki andu mareka ngithi kwenda kumagira nigetha tutonye twambirie tondu thaa ni ikinyire ndonire andu matirenda kwaria nani ngikora gutiri mundu renda kwaria nani na gwatonyo riu ningi ngitigwo na nja nani ndakorire githomo nikiagia na mundu guthuritwo ambiririe service na nginya muhunjia ni abangitwo na maundu ma muthemba ucio ndenda kuga kanitha wari na andu aingi wathirire na rucini rumwe na to guthira ni gwikora ni ndategwo ndeherio nja just ni tondu wa ku welcome mundu thiini wa huduma ĩrĩa ndarĩ nayo kanitha ũkĩana nĩ wathira ũguo niĩ ngoro yakwa nĩ aiguire yathinĩkana na ngĩigua ngoro yakwa nĩ orwo nĩ hinya na twĩna bamĩrĩ yakwa twainũka no maithori twarĩragĩra Ngai twahoyaga mahoya marĩ na ruo tondũ rĩu guoneka kĩũndũ ũtangĩ expectire ndũngĩ expectire ũndũ wa mũthemba ta ũcio na rĩu rĩrĩa twainũkire na tũgĩkĩhoya Ngai nĩ anyumĩrĩire na akĩnjĩra ndĩ hamwe nawe na nĩ niĩ ngwĩtĩte na maandĩko macio me thĩinĩ wa mbuku ya Isaia 43 na maandĩko macio makĩnjĩra atĩ ndikae kũmaka ona ingĩgerera mũkuru wĩna nduma ona ingĩgerera mũiyũro-inĩ wa maĩ kana ngerere kũndũ kwĩna mwaki ndũkũnjina no nĩ ndoragia Ngai atĩrĩrĩ yes niĩ nĩ njĩtĩkĩte kiugo gĩaku nĩ kĩa ma no ngagĩa na kĩũria ngoria Ngai atĩrĩrĩ ona maya mwathani no makorwo hihi no nĩ ũramonete na no wendi waku ngerere maũndũ-inĩ ma mũthemba ũyũ no nĩ ndakarire ihinda rĩtarĩ inene ngĩigua mwathani no wanyumĩrĩire na nĩ anjĩkĩra hinya na ũtukũ ũmwe mwathani ngĩigua nĩ aranjarĩria na akanjĩra atĩrĩrĩ andũ acio ndikamamene na ndikae kũmatuma ũthũ atĩ ngĩe na rita ona ũrĩa kũmahoera nĩ harĩ haritũ ndageragia kũhoya ngaremwo nĩ ndaikarire ihinda rĩigana ũna itahoyaga ũndathi kũhoya ngaigua na maithori maroima nĩ ruo ndĩraigua ngoro-inĩ yakwa na ngaigua ũndũ ũcio ndingĩhota na ona ndionaga ta ingĩhota gũthiĩ na mbere rĩngĩ na wa mbere ndĩ very young ndĩ mwĩthĩ na rĩu ningĩ ndanengerwo kanitha ndanengerwo na andũ ndanekoretwo ta mwaka wathirĩte ndanengerwo kanitha ndacoka ndanengerwo athuri a kanitha akũrũ kũngĩra ũguo ona maũndũ mangĩ ona ngĩtua kũmarĩria nĩndamarĩria ndĩrĩ na some fear ndĩrĩ na kaguoya ka mũthemba tondũ ndĩ mũndũ mũnini na rĩu ndingĩtungatĩte ihinda inene kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩahobanĩria ũguo nĩ gĩathithire ngoro yakwa no nĩ ndĩaga Ngai rĩrĩa ndacokia mũkwa wakwa na thutha ndaririkana maũndũ macio na karũgendo kau tondũ hĩndĩ ĩrĩa mwathani okire na njĩra yake ya mwanya gwĩkorwo kũrĩ na kanitha o ũmwe witũ tondũ tini ndahingũrĩte kanitha ũcio tini founder wa kanitha ũcio tini ndarĩ founder wa kanitha ũcio ndarĩ na bishop na niwe wanengerete kanitha ũguo niĩ ndatũmwo ndĩ just a pastor ũguo ndirĩ no maũndũ maingĩ ingĩahotire kũgarũra kanitha tondũ founder nĩ akĩhotaga kũ restructure maũndũ na agacenjia maũndũ na nĩ akoragwo na say rĩu niĩ ndiarĩ na say rĩu rĩrĩa ndahoyaga Ngai nĩ ndaiguaga no gũgũkĩa na thiĩ kanitha ũcio njikare thĩ harĩa kũhunjio ngeyũmĩrĩria ta mũndũ ũrĩa yũmagĩrĩria no nĩ haritũ nĩ hakoragwo he haritũ mũndũ ũkaga agaikarĩra gĩtĩ harĩa mbere andũ magakiuga mũtungatĩri magakĩona mũtungatĩri wao hana agakĩheo ihinda nĩgetha okĩre arehe someone no nĩ waigua rita rĩrĩ atĩ ũrenda ũke ũikare thĩ harĩa nĩgetha kũhunjio tondũ maũndũ rĩu nĩ magarũrũkanĩte nĩ kwarĩ na ruo na ihinda rĩritũ na ihinda rĩarĩ rĩritũ ũritũ itangĩhota nginya gũtarĩria haha wahanaga atĩa no ngwĩciria nĩ ũkũimagine o hĩndĩ ĩmwe ndungata ĩmwe ĩkiuma o kũndũ kũraihu na agĩũka na mwathani akĩaria through we akiuga Ngai nĩanete ruo rwa mũndũ wĩ gũkũ ũgereire ruo na Ngai nĩarĩkinyanĩirie ihinda oke athondeke njĩra na nĩ ekũhonia nguraro iria mũndũ ũcio agurarĩte niĩ ndainamĩrĩire ngĩra Ngai mwathani nĩ niĩ ona ndionaga mũndũ ũngĩ ũngĩarĩrio kũu ndĩrenda kuga mũthikĩrĩria hĩndĩ ndũmĩrĩri ĩngĩũka ũkaigua nĩma ĩno ndĩgĩkorwo ĩkĩarĩrio mũndũ ũngĩ no gũkorwo hihi hena mũndũ ũngĩ ũngiuga nĩ yake no thĩinĩ wa kanitha ũcio wothe ũkona hatigĩkorwo hena mũndũ ũngĩ nĩ niĩ rĩu niĩ ndanyitire ndũmĩrĩri ĩyo na ngĩona nĩ niĩ mwathani okĩte nĩgetha ahonie nguraro cia ngoro yakwa oro rĩmwe ndonire marũa moima head office
na gũgĩtuĩka gwĩ kanitha ningĩ ũkoretwo mahoya-inĩ mehingĩte makĩhoya makĩũria mangĩona mũtungatĩri kũ oke amatungatĩre niwe manyotete nĩ tondũ wa maũndũ magereire nao maũndũ nao magereire ma bara cia kanitha ũcio nĩ wakoretwo ũgereire bara na gũkagĩa na mũndũ wendaga gwatũra kanitha ũcio no makarega makoiga matigũthiĩ kũrĩa mũtungatĩri ũcio nake endaga matware moigĩte megweterera Ngai akamarehera mũtungatĩri na ndĩ kũrĩa ndarĩ hĩndĩ ĩyo gũgĩtuĩka gũtwarwo kũndũ gwĩtagwo Elbagon na ndathiĩ ndakorire kanitha wĩna andũ ahoi andũ ega andũ mendete Ngai andũ mena kĩwanja na kanitha wĩ hau kĩrĩa magĩte nao no mũtungatĩri kũndũ gũgĩa na guoya wa atĩ nĩ ũgũthiĩ ningĩ tondũ hena kĩndũ gĩa kũhanĩkĩra gũkũ ndũgĩa na guoya wa nĩ ũgũthiĩ ũgĩe na mũndũ ningĩ ũgwatũrania kanitha rĩu hĩndĩ ĩyo ndiona hĩndĩ ĩyo rĩu ndingĩciririe ũhoro wa mũndũ gwatũra kanitha hĩndĩ ĩyo rĩu niĩ ndendaga o handũ ingĩthiĩ gũtungata itekuona andũ aya tondũ rĩrĩa wona mũndũ ũcio rĩ ona ũmuoheire kana ũmũrekeire rĩ nĩ ũririkanaga kwĩ maũndũ ũririkanaga nĩ ta ũrĩa ũngĩkorwo na thirĩ wa mũndũ arege gũkũrĩ hau atĩrĩrĩ niĩ mũndũ ũcio nĩ ndamũhe kĩndũ kĩu ndagũkombeire no rĩrĩa wamuona nĩ kũririkana mũndũ aririkanaga na ngoro ĩkahana nĩ yatura rĩu niĩ ihoya rĩakwa rĩarĩ atĩrĩrĩ kũngĩũka atĩa ndungatĩre Ngai tondũ nĩndaigua ndikuma wendo-inĩ wa Ngai na ndikuma mũbango-inĩ wa Ngai na ndigũtherenda atĩ njuge ndigũtungatĩra Ngai rĩngĩ tondũ nĩndakinyĩte handũ ngamenya Ngai nĩ wa ma na nĩ mwĩhokeku ũguo kuma gwake ndirĩ handũ ingĩhota gũkorwo ndĩ comfortable ndĩ nja wa Mwathani ũguo nĩ ndaigua kaba Ngai agĩthondekera handũ ingĩtungata ngoro yakwa ĩgĩe na thayũ ũguo rĩrĩa marũa macio mokire ndoigire ũcio nĩwe Ngai ngĩgĩthiĩ na ngĩkora andũ acio makĩhĩmbĩria na wendo mũno na makĩnyenda na wendo warĩ mũnene ũguo nĩ ndatungatire na ngĩthiĩ na mbere na gũtungatĩra Ngai kũndũ kũu na kũndũ kwarĩ kũraihu tondũ nĩ all the way nginya Elbagon nĩ ũgĩthiĩ Moro rĩu ndathiaga ngaikara kũu ta wiki ithatũ ngacoka ngoka wiki ĩmwe gwakwa mũciĩ tondũ ndiahotire gũthiĩ na bamĩrĩ tondũ nĩ wakĩona bamĩrĩ yakwa rĩu ti gũkombora ndĩrakombora ndĩ mũciĩ kũndũ gwĩtagwo Kĩnarĩ na rĩu ndĩ kũndũ gwakwa njikarĩte rĩu nĩ ndaigua ndingĩhota gũthiĩ na bamĩrĩ ũguo ndagĩthiaga ngagĩtungata na njĩra mũthemba ũcio ũguo ngĩenda kuga na njĩra nguhĩ ndonire ũhotani wa Ngai na ngĩona Ngai ũthondekaga njĩra harĩa hatarĩ na njĩra Ngai ũrehaga mwĩhoko even handũ harĩa hatarĩ na mwĩhoko ũguo even in a hopeless situation Ngai nĩ arehaga hope na agakuonia atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ gũthiĩ na mbere ũguo no njĩre mũndũ ũrathikĩrĩria thaa ici angĩkorwo nĩ aragerera mbara angĩkorwo nĩ arona tondũ ũyũ mũno yũkaga arĩ spirit ĩkuruhanĩte na spirit of rejection roho wa kũmeneka ũkaregeka oro rĩmwe na mũndũ ũyũ akũmena rĩ angĩũrio kũmenera kĩrĩ ti maĩ ta maya wa mũho ũmũimĩte hatirĩ thirĩ waku ani arakũmena oro ũguo nĩ roho ũkaga ũguo ngĩenda kuga agĩgũkorwo kwĩna mũndũ ũngĩkorwo aragerera ũndũ wa mũthemba ũcio no ndĩmũmĩrĩrie ndĩmwĩre kwĩ Ngai ũthondekaga njĩra kwĩ Ngai ũrehaga mwĩhoko kwĩ Ngai ũmagĩrĩria kwĩ Ngai ũĩ gũtuma kuoha nguraro tondũ thĩinĩ wa mbuku ya Ayubu 11 nĩ yugaga atĩ Jehova nĩoĩ kũguraria na no oĩ kũhonia ũguo maũndũ mangĩona nĩ mageraga nĩ mokaga ona Ngai oĩ nĩ megũgũkora na akareka moke nĩgetha atũme ngoro yaku yũmĩrĩrie na ngoro yaku ĩgĩe na hinya ũcio nĩ ũira ũmwe mũtungatĩri Wilson nĩ kĩratũma makanitha thikũ tũrĩ matũkane ũgakora hena andũ marahingũra makanitha na ũkona nĩ maratũkana andũ magathiĩ magakua branches imwe magathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ na angĩ makeikaria nĩ ũtongoria kana nĩ kĩĩ kĩratũma andũ mũndũ arathiĩ akenyitĩra kanitha atarĩhĩire thogora kĩũria kĩu nĩ kĩega nja ĩrĩa ndĩ nayo kana ĩrĩa ingĩgũcokeria nĩ atĩrĩrĩ thĩinĩ wa andũ arĩa maratungata andũ arĩa wonaga mekĩrĩte thuti na tai na magĩthiĩ na nginya angĩ mena kara magĩtungata metagwo atungatĩri archbishop marĩtwa marĩa mothe mangĩtwo kwĩna andũ calls makoragwo na calls mĩthemba ĩtatũ 3 different calls na andũ aya hĩndĩ ĩrĩa maratungata ndũngĩhota kũmamenya atĩ ũyũ nĩ wa call ya mũthemba ũyũ na ũyũ nĩ wa call na call ici ngũgwetere na ihenya rĩ call ya mbere nĩ andũ a kwĩĩta kwĩna andũ meĩtĩte matiete tiete nĩ Ngai na kwĩna andũ a gwĩtwo nĩ Ngai
na kwina andu agwitwo ni andu andu metetwo ni andu ngerie gugutariria andu aya agwitwo ni andu ri ni andu aria maikaraga kanitha-ini magakora mundu makamwira pastor hindi riu atari pastor ringi muthuri wa kanitha just a leader makamwira ithe wa ng'ania ithui kuringana na tutaraiguithania na mutungatiri uyu ri turaigua tuhingure kanitha witu na haha tukombore nyumba na nituririhaga hai na tondu ni ukiruta wira no riria waheo bible study kana riria waheo kihunjio ni hunjagia tugakena muno ri utuike mutungatiri witu nake ni undu wa gukorwo ni muhuthu ngoro ri na ringi onake aneririria agakira ri agakiona ni kahaya na chance ucio ti Ngai wa mwita etwo ni andu acio riria mathina magoka tondu utungata ni uri mathina mundu ucio ri akoraga andu acio akamera ka mwakirekereirie kamwaki ndiganĩirie na nĩ inyuĩ mwakinjirie tukihunjagia nduike mutungatiri wanyu haha na haha mutimenye uria he guka na makamwira ndukamakene tugũcokania ndundu nĩ tũgũgũcobĩra thĩna ũrĩkũ ucio atuige atungatiri acio kando hena angĩ metagwo nĩ Ngai mundu ucio arukarukagwo nĩ Ngai ona akorwo nĩ ũtukũ akorwo nĩ iroto-inĩ na cioneki-inĩ akerwo nĩ ngwĩtĩte na nĩndagũtũma ũthiĩ ũtungatĩre ng'ondu ciakwa mundu ũyũ akageria kũrega nginya akera Ngai ũĩ mwathani niĩ ona ndiũĩ kwaria niĩ ona ndirĩ personality yakwa niĩ ona ndirona ta ingĩtĩkĩrĩka niĩ ona ndirĩ tũthendi niĩ ona ndirĩ kĩ akerwo nĩ Ngai maũndũ macio mothe nĩ njũĩ no niĩ nĩ ngwĩtĩte tonya ũtungata-inĩ mundu ucio rĩrĩa mathĩna moka ma mũtũrĩre o ta ũguo ngugĩte ha mbere tondu ũtungata nĩ ũrĩ mathĩna mundu ucio akoraga Ngai ucio akamwĩra ũmenye mwathani ũmenye nĩ ndaregete na ũmenye we nĩwe wanjĩrire nĩ wanyingĩria ũtungata-inĩ na tondũ nĩ woĩ nĩ kũrĩ challenges thĩinĩ wa ũtungata rĩ menya ũrĩa ũgwĩka na mathĩna maya na mbara ici nake Ngai agoka e wothe Ngai okaga Ngai akarũĩrĩra mundu ucio tũtigĩtie kora ya gatatũ mundu wa kwĩĩta tondu mekuo mundu uyu ni uria withukagio guo agathukia igoti agathukia Biblia yake akaigua atiriri nie gwakinya ni gukombora nyumba kuikinya ni kugura macini kuikinya ni kugura itita ici cia plastic ni ndiagite tuthendi na tondu ni hunjagia ndera andu haleluya ni nyonaga uria mokagira naiti makamukira na ni makenaga ni nyonaga andu mararathimwo ngiaria nguthi kuhingura kanitha na njire andu mundu ucio riria mathina magoka tondu nake no agakorwo ni mathina wagwitwo ni andu na wagwitwo ni Ngai na wakwita othe mathina ndimokaga ona korwo mokaga ringi matahana-ini uyu agakorwo ni mathina mahana uria ungi make riu uyu wakwita mathina moka niwe wicokagira tondu ndekora andu na ndekora Ngai ndui nioi ti Ngai wamwitire nioi niwe riu wicokagira akoria kai ndehingicire anga ndonaga pastor Kamau kana pastor Njoroge kana na pastor whoever ena thuti agithi na ngari ngona tari kaundu kega anga nĩ ndehĩngĩci tondu rĩngĩ mũndũ ũyũ akoragwo koro yake nĩ kũtirĩrĩra kana gũband ũtungata ũthiĩ na mbere rĩu ageciria kũrũgama na Bible nĩkuo ũtungata wake kana rĩngĩ akona ndarĩ ona ũtungata maũndũ make nĩ kĩheo gĩake nĩ gũthiĩ nĩ biacara ũngĩ nĩ mũndũ mwandĩke agatiga maũndũ macio nĩgetha aingĩre kĩ nĩ mũndũ ũcio augaga atĩrĩrĩ nĩ ngũbithĩtũrwo ndĩraigua ta ngũtiga wĩra ũyũ na nĩ warĩa ũiguaga nĩ ima itũra tarĩ rĩa kawaida agathiĩ Naroko agathiĩ kũhanda ngano tondu andu makoiga atĩrĩ twarĩ na mũtungatĩri gũkũ ĩ na mathĩna mokĩ tũtimenyaga kũrĩa arorire uguo kiu ningĩ no kĩũndũ kĩngĩ gũcokeria mbara icio itiũkaga nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩ ciũkaga nĩ tondũ wa andũ aya nĩ mathombocanire mũndũ wa gwĩtwo nĩ arenda gũcogotha kana kũgita kana gũthinĩkania mũndũ wĩtĩtwo nĩ Ngai na andũ aingĩ arĩa metĩtwo nĩ Ngai nyambe ngũtarĩrie they are very humble nĩ andũ ahoreri nĩ andũ matarĩ maũndũ maingĩ matihotaga kwĩyũrĩria nĩ andũ nginya mangĩtindĩkwo eherere riu athii akoria Ngai riu andu aya manjũkĩrĩirio nĩkĩ mwathani na andu acio no matũme nginya andu arĩa mamokagĩra mone thĩna mũno andu aingĩ ona nĩ makuaga andu aingĩ nĩ magĩa na mathĩna maingĩ mũno nĩ tondũ wa gũkĩrĩra ndungata irĩkũ ici cia Ngai ũguo nĩ kũrabatarania mũndũ emenye mũndũ ũrĩa ũkũigua ndeto ici emenyerere akorwo ti gwĩtwo etĩtwo nĩ Ngai amenye ũrĩa gũikara tondu ũguo nĩguo gũtari mbara ciũkaga nĩ ũndũ wa maũndũ ta macio na mũndũ ũgwĩtwo na maandĩko nĩ maigĩte atĩ nĩ kũrĩ na andũ matongoragio nĩ tamaa ona maandĩko nĩ moragia atĩrĩrĩ mbara thĩinĩ wanyu rĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu 4 nĩ uga mbara gatagatĩ-inĩ kanyu rĩ ciumaga kũ ĩkoiga atĩrĩrĩ nĩ ũhoro wa merirĩria na mbara na gwĩtũgĩria na maũndũ ma mĩthemba ta ĩyo
niguo ndacokia Telbago ni ugucoka atĩa rĩu ningĩ mwena ũyũ wa kaunti ya Kiambu rĩu rĩ nĩ ndatungatire o kĩhinda na maũndũ marĩa mandĩtũhĩire nĩ ũhoro wa thabarĩ aigua no kũraihu na ngwĩciria Ngai endaga nyambe thiĩ kuo tondũ thibitarĩ nĩwamenya mũndũ ndatũraga ũngĩrwara Ngai akuoya gũtware thibitarĩ ndũtũraga wadimĩtagwo no after wahona rĩ nĩ wĩragwo ũcoke ũguo niĩ ndoraga history yakwa ngona Elbago nĩ ta mwathani andwarĩte ngahone ũguo rĩrĩa ndaikarire kuo nĩ ndacokire ngĩthiĩ wabici ya head office ngĩtwara complaints ciakwa ngiuga atĩrĩ kũringana kũrĩa na mũciĩ wakwa ũrĩa kũraihĩrĩirie rĩ na niĩ ndĩ ũndũ ũmwe njĩtĩkĩtie na nĩ wega mũndũ kũrutaga wĩra wake nĩ njĩtĩkĩtie niĩ ngĩtungata ngaruta wĩra na moko makwa nĩgetha nyone mũciĩ wakwa nĩ ũraigĩrĩrwo kĩndũ metha-inĩ nĩ njĩtĩkĩtie ũguo mũno ndiĩtĩkĩtie kamũtararuta gĩcunjĩ kamũtarakĩrora mũtungatĩri kamũtara nĩ mũkũgekwo mwaka kũndehera nĩ hunjagia ũhoro wa andũ marute gĩcunjĩ na kuga na kũnyitĩra mũtungatĩri nĩ wega no niĩ hau tiho njikaraga ndore ũguo rĩrĩa ndarĩ kũndũ kũrĩa rĩ nĩ ndonaga mĩgũnda yakwa kĩna nĩmaga mboga ndĩra ng'ombe ndĩrarĩithagia rĩu nĩ ndonaga maũndũ makwa ta matarathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire na tondũ kũrĩ nĩ kũraihu na bamĩrĩ yakwa rĩ mahinda marĩa itarĩ no tungata ndaikaraga horerete ũguo ngona rĩu ndatinda njikarĩte ũguo rĩu no thire kanitha hau hoe thome kĩrĩkanĩro rĩu tũmaũndũ ũguo rĩu nĩ ndathire wabici ngiuga ko no kuoneke kanitha ũko hakuhĩ na mũciĩ gwakwa atĩ ndahutungata nĩ gũcoka thiĩ ndore ng'ombe yakwa nĩ gũcoka thiĩ ndore mboga ciakwa nĩgetha nĩ hũre ndawa tũmaũndũ twa mũthemba ũcio rĩu na tondũ Ngai nĩonete rĩu nĩ ihinda nĩ ikinyu rĩa hone na nĩ honete metheme nĩ ndakoretwo ndahona gũgĩkorwo nĩ ingĩ kũndũ gwĩtagwo Gathanga kwĩna kanitha mũtungatĩri ũrĩa wa ũtungataga kuma 1985 nĩ akũrĩte ndikũmũgweta rĩtwa no akũrĩte o we agetwo nake wabici akandĩka marũa koiga nĩ akinyire ihinda rĩa kũritaya rĩu angĩenda mũtungatĩri ningĩ mwĩthĩ mũtungatĩri wĩna energy atĩ ona tũngĩtwara mũndũ rũĩ no tũgĩbatithie na maũndũ ta macio rĩu niĩ na niĩ ngĩkorwo nĩ ndatwarĩte complaints ciakwa ciatukana kũrĩa rĩ o rĩmwe ngĩandĩkĩrwo marũa ngĩrwo nyume kũu na rĩu nĩ ndatigĩte ndakũria ndanacha ciana cia kĩroho na makarũgama wega na kanitha rĩu ũgakorwo atĩ ndũikarĩte ũru ngĩkĩreho kũndũ gwĩtagwo Gathanga ngĩkora rĩu nĩ kanitha mwake wa mahiga kanitha wĩna acirika ingĩ na kanitha wĩna maũndũ yani wĩrũgamĩtie ngĩgĩtwarwo kuo ngĩintroducewo kuo ũguo no wĩra ndatwarithirie na mbere na ngĩkĩona maũndũ maingĩ marĩa nginya maremaga maũndũ marĩa matahotete gũkorwo rĩu kanitha ndakorire kanitha ũngĩhota kũrũgamia mũtungatĩri ũguo nginya na fare nĩ marahe na kĩ ũguo ngĩkorwo nĩ ndahoni kũrĩa nĩ ndarwara nĩ ndatwarwo thibitarĩ ndahonio nĩ mwathani ngoro rĩu ndatwarwo kanitha rĩu rĩera gũtungatĩrwo nĩ mũndũ ũtarĩ mũrwaru ngĩtungata kanitha na maũndũ magĩkorwo me mega ũguo nĩ nyonete Ngai na rĩu woka rĩu tondũ wakire mwena wa Gathanga rĩ ihena maũndũ ũko cemanie namo ona beside ũtungata-inĩ hena maũndũ ũko cemanie namo maũndũ gũcoka rĩu ũtuĩkanie o tũrĩa watuĩkanĩirie hĩndĩ ya mbere hena ũndũ ingĩenda mũndũ wothe anyite na nĩ biblical Jesu arĩ na arutwo igana ikũmi na erĩ na Jesu akĩaria rĩ ona gũkĩrĩkano gĩtwĩraga arĩ na arutwo ikũmi na erĩ rĩ atwĩraga atĩ nĩoĩ ũmwe nĩ wa mũcukani hau tũtingĩndina na tũtingĩrega atĩ nĩ mwathani waririe ũguo ũngĩkorwo na kanitha wĩna andũ 36 tũngĩrora na kiugo kĩrĩa kĩa Ngai nĩ wega tũkamenya atĩrĩrĩ ti othe mangĩkorwo marĩ na mwĩcirĩrio ũmwe wa ũngai no hatingĩaga ũmwe erĩ kana atatũ matikĩraga hau harĩ andũ ta 36 no makinyire andũ ta atatũ tondũ thĩinĩ wa 12 disciples ũmwe nĩwe warĩ amũcukani kanitha ũcio ndatungataga rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ kanitha mũnene wĩna atumia aingĩ na athuri aingĩ gũtiagire o gakurubu kamwe ka andũ anini matahotire gũkenerera toria aingĩ makenereire nĩ twareherwo mũtungatĩri mwega mũgeni mũhunjia ũrahunjia tũkaigua message ya Ngai no kwagĩa na andũ angĩ makoria atĩrĩrĩ twarutagĩrwo mũhunjia kũraihu kaĩ gũkũ gwitũ gũtarĩ na andũ mangĩamũrĩtwo manene hiũ ũguo no mathiaga ũkaigua kwĩna tũcucu
tundu guo ukaigua tundu twa mithemba no ni twageria kumira ri tukarangwo ni aya ingi although no twagithia ringi tukeyumiria uguo ni thutha wa guthie miaka ku ni ndiratungatire miaka irorete o 8 miaka 8 na hindi ya twagitungata uguo twagera na ka project twagutwarithia na mbere undu kuu na ni twakire nyumba ya mutungatiri project ya kanitha yari nene hau kando ngigĩa na kioneki twake nyumba ya mutungatiri nigetha kũgĩa na mutungatiri wa kuma kũraihu no aikarage kũu ategũtinda agĩthiĩ gũkomborerwo nyumba na nja na kioneki gĩkwo gĩ kĩega no na gũtuĩka no kwarĩ na andũ moigaga ti wega gũtiagĩrĩire maũndũ tũrabatie anga kwamba gwĩka maũndũ mangĩ njĩra kuga atĩ no kwarĩ na opposition no nĩ atĩ no twagĩrĩrie kũmĩ-overcome na mwisho wa ũhoro no gwakorirwo kwĩna andũ matwaraga Njuko na akorwo nĩ headquarter makageria gũthiĩ gwetha tũmaũndũ twa kũigĩrĩra ũguo na atongoria moka maikara thĩ nao makamera tũkwenda ũndũ ũngĩhutĩka mutungatiri ũyũ tondũ nĩmathire magĩkinya handũ makiuga matirenda mutungatiri ũcio rĩu makĩũrio nĩ atĩ mangĩkiuga mangĩthitangĩra nĩ magaga no mwisho wa ũhoro rĩu atungatĩri arĩa anene makinyire handũ makiuga atĩrĩrĩ handũ aya makoragwo atĩ nĩ maroiga no mende change rĩ reke tũmehererie nĩkĩo ndagĩcokire ngĩrutwo kuo no ti maũndũ mangĩrwo atĩ marĩ hi mehia kana mbara cia mĩthemba no gũtiakĩagaga ups and downs gũtiagaga no Ngai agakorwo e mwĩhokeku makĩria ũrĩa challenges icio ihana tondu ndathikiriria ugitwira ati kuria Kinare no ari murimi kuria Kinare no ari munene ndoka guku mucii wa kawaida ndona haha nja hena tumatunda hihi urimi uyu ri wawanjiririe ri ni undu wa kurerwo kundu turaruta wira ri na kundu turarima ri ni ngoro yakwa onako muciari uria tuciarite ndatuonagia wira muno ri ni twakoretwo tukirerwo tutiari na maundu maingi na tutiari na migunda twareretwo kundu ukombori-ini no ni tweragwo mundu ni abatie kwimenyeria kuruta wira nigetha arirae na wira wa moko make uguo ni ndirarikwo wira ati wira ndirathie ngaruta wira ngariho mwisho wa mweri na ngikundi ni nguheo kibarua ni mundu njikagira ona ni kibarua kia kwa ihinda mawira makwa maingi maria ingiuga matumite nginya haha ni mawira makwa ma kwiyandika uguo urimi ni ndiurutitie kuraya ona to Kinare ni njikarite kurugita mai mahiu ndaruta wira wa kurima mbembe na mboco nginya na ngageria kurima ngano tumaundu twa mithemba iyo ndoka Kinare ni turageria kurima mboga na waru na whatever na no mwena uyu ngingi no turarithia uguo na riria ndoimire na kou Kinare ndoka guku ndaigua ndaingĩhota gũikara kũndũ gwa gũkombora kũndũ tũrĩikaraga tũhurũkĩte ũguo nĩ nderaga Ngai Mwathani ũkahe handũ hakwa ũguo rĩrĩa Ngai aheire kũndũ gũkũ nĩ mburoti ĩno nĩ Ngai akandeithia ngagũra nĩ ndonaga nĩ ndakeneire Ngai mũno na ngĩra andũ akwa nĩ wega tũrĩage matunda moimĩte mũgũnda witũ to nginya gũthiĩ thoko ũguo nĩkĩo ũrona maya nĩ matunda twina mababai guku riu ni turenda kugia nginya na makorobia ta maya ni turenda kugia na matunda ma mithemba mingi nigetha te ona mugeni angiuka no ni ndaigua hatinoka wega tondu mwakora matari makuru mangirua murie no kiu nikio gikeno giakwa te na mugeni no acere agatuirwo itunda mugunda gwakwa akaria kiu nikio gikeno giakwa riu hotiete ku identify ati itunda riri ria thakame riu ko ri kawega thini wa mugunda uyu riu gutiati ni uhoro da identify ati ni itunda ati ni ringika wega ni ndenda kugeria nigetha ona no njire mundu riu no riuke wega kana ritingiuka wega tondu ni ndingeretie ria ndageririe ngiona ni riroka wega tondu na hamwe no ungi mwena uri ungi wa nyumba no hari na mangi riu nikio ndageririe mwena ucio ria ndonire ni maroka wega ngiona ni ngurehe mwena uyu na no ngeretie mangi
nä ngeretie å gå ndagwä ra mababaä na nä ngeretie nginya maya nä makorobia rä u nä ndärenda kå roria matunda ma mä themba mä ingä tondå ndä må ndå wendete matunda må no nä ona kä å ndå rä gä gä a korona rä rä a kä rokire ndäraigua atä anga kå rä a wega matunda na kä ndaigire ithuä gä tigä gä tå hutia tondå rä ndä tå rarä a ma thoko maya maitå makå ra tå karä a magwä rä u rä tondå rä u å gä tungataga rä u thä inä wa kanitha rä wa kawaida rä rä u wä ta må tungatä ri waku rä hihi rä u tungata mwena wa kainda å hana atä nä kanitha å cio no njuge nä kanitha ngiuga nä mwana wa kä roho kanitha changa nä yo rugere ingĩona njega ya kå hå thä ra nä hä ndä twä na mä aka ä tatå na nuthu gå kå rä u branch ya kawaida rä u nä å thiä te oro wega ona gå tuä ka harä a å rendaga kå gä a na mä ri nä ho korona ä rokä ire kanitha rä rä a wahingirwo nä å ndå wa maå ndå ma korona rä u rä arä igå tha inene tondå twakoretwo nä hä ndä tå racokereria acirika tå kä hurutagä ra tå mä aki twakä roho rä u kä å rå gä a korona nä gä oka nä gwatuä ka andå macoke mä ciä rä u twaiguire nä twacoka na thä tondå rä rä a maikarire mä ciä twacoka na rä gwacokire ngä mweri-inä wa må gwanja må ico-inä å yå ka mweri wenana kanitha ciahingå rwo aingä matiacokire kwahandä ta twanjä rä ria ningä from the scratch square one å guo no njuge no tå ragä ginyana ona kå rä ona å ritå å cio no tå rathiä tå kä onaga o mwathani tondå andå nä maroka nginya ona tå tamahunjä irie å kona må ndå nä oka nä iga ndä gå tuä ka må cirika gå kå å guo despite gå korwo kwä na ungumu wa må tå rä re tondå må tå rä re nga wikwo nä må ritå kå ndå guothe no tå rona wä hokeku wa ngai å guo tuonete ngai å tatiganagä ria andå ake twaithe na mbere rä nä kwenda wä re mwä roreri wa Njung'o wa Diaspora Television kå rä a kanitha wa kawaida å rä tondå nä he må ndå kå ria atä rä må tungatä ri å cio no nyende gå cera kanitha wake ona nä njå kwä andå me mwena wa kawaida kwä andå me mwena wa nja nä mangenda kå menya atä rä rä kanitha wa må tungatä ri Wilson nä mwena å rä kå nä ngwenda å merä re nä getha onao magä ke magä cere rä u kawaida må no må ndå umä te na nja wa kawaida okaga na ngari ciumä te banana kana ciumä te Kiambu na ngari icio cierä ciåkaga ikarå gama handå hamwe handå hetagwo kawaida njaro hau ngari ikinyaga rä u hau ngari ikinyaga barabara ikoragwo he imwe yoka ikå rå kä te handå hena ndemu na hau kä anda na he ĩno ĩtonyaga matuka-inä thä inä rä tå tiganaga na ĩno ya gå tonya matuka-inä thä inä tå gaikå rå ka tarä na ndemu-inä just a few meters handå njä ra cia gå kanagä ra ĩmwe yambate na rå gongo handå hetagwo Dubai kanitha wä hau wä na kä baå kä nene wandä kä two Free Pentecostal Fellowship in Kenya kanitha wa mabati mĩena na igũrũ kanitha wĩ na kaharo gathaka karekagĩrwo nyeki nĩ andũ tũkenagĩra mũno twĩ kuo mũndũ wothe nĩ welcome thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani rĩu ndigenda tũrĩkie tabarĩra ĩno tũtamĩrĩire kũrĩa kanitha ũrĩ tondũ no nginya twende macere onokorwo nĩ kwagĩire na maũndũ ma korona kanitha cirahingwo nĩgetha moke macere na nĩgetha magaĩrwo ũgĩ ũrĩa ndauma naguo mũroreri wa Njung'o wa Diaspora Television gũkũ mwena wa kawaida nĩ ndauma na ũgĩ mũingĩ mũno na mũtungatĩri Wilson nĩ akorwo agĩtwĩra atĩ kwĩna calling mĩthemba ĩtatũ kwĩna mũndũ wa kwĩĩta kwĩna mũndũ wa gwĩtwo nĩ Ngai na kwĩna mũndũ wa gwĩtwo nĩ andũ hihi ndiũĩ kana we ndiũĩ harĩa we ũngĩrĩti wĩ mwena ũrĩkũ na wĩtĩtwo mwena ũrĩkũ nĩ tũgũceretete mwena wa kawaida na nĩ ngwenda rĩu mũtungatĩri ũtũhe kiugo gĩa mũico nona rũgano rwaku rũtingĩrĩka ũmũthĩ ndikane mũthenya ũngĩ tũgwetha tũthiĩ na mbere tondũ nginya ciugo iria ũratwĩra nĩ ciugo ciratũmĩrĩria nĩ ngwenda ũhe mwĩroreri wa Njung'o wa Diaspora kiugo gĩaku kĩa mũico ũrĩa ũngĩmũmĩrĩra mahinda marĩa tũrĩ tondũ maũndũ marĩa marahanĩka thikũ tũrĩ nĩ maũndũ mena magigi ũrĩa mangĩhota gwĩtiria maũndũ mau tondũ wĩ mũtungatĩri nĩ ũkũhota kũmahe mataro mega na nĩ mekũhota gũkwĩhoka tondũ nĩ mamenya ĩno nĩ ndungata ya Ngai ĩraria kiugo kĩrĩa ingĩenda kũrĩkĩrĩra nakĩo kiugo kĩa mwĩhoko na kuonia mũndũ ũndũ ũrĩa kana njĩra ĩrĩa angĩgerera nĩgetha ahote kũbauru thĩinĩ wa mũtũrĩre nĩ maandĩko tũthomaga thĩinĩ wa 2 Chronicles maũndũ ma matukũ ma tene ma kerĩ chapter 15 kuma hau ĩmwe maandĩko ma Ngai moigaga atĩrĩrĩ nao andũ acio a Isiraeli atĩ magĩkorwo maikarĩte ihinda matarĩ na Ngai wa ma magĩte indo ithatũ matarĩ na Ngai wa ma na matarĩ na mũthĩnjĩri Ngai na matarĩ na watho wa kũrũmĩrĩrwo maandĩko makoiga atĩrĩrĩ magĩkorwo mena mathĩna maritũ mũno
na magĩkorwo mena mbara o mbara ĩrĩa mathiaga makabici matiahotaga kũbauru nĩ kũhũrwo mahũragwo na makaoneka nĩ manyarirĩkĩte mũno no mandĩko makoiga atĩrĩrĩ ĩgĩũka basi 3 no nĩ tondũ wa mathĩna marĩa magereire rĩ magĩcokerera Ngai makĩmũkaĩra na mandĩko makoiga nake Ngai akĩonekana tondũ hau ĩkĩambĩrĩria basi 1 yugĩte atĩrĩrĩ muthamaki Asa agĩthiĩ gũtũngwo he mũndũ wathire gũtũnga muthamaki agĩthiĩ akĩmwĩra atĩrĩrĩ ngwenda gũkwĩra ũũ Jehova arĩkoragwo hamwe nawe kana hamwe na inyuĩ hĩndĩ ĩrĩa na inyuĩ moka mwe hamwe na Ngai na mũngĩkamũtiga nake nĩ akamũtiga njĩra mũthikĩrĩria atĩrĩrĩ Ngai tiwe wambagĩrĩra gũtiga andũ nĩo mambaga gũtiga Ngai Ngai akamatiga ũguo mũndũ angĩaga gũtiga Ngai atũraga hamwe nake na andũ aya nĩ ũndũ wa kũrĩa thĩna macokerera Ngai nĩ macokereire na akĩtuĩka wa kũrũgama nao njuge atĩrĩrĩ mũtũrĩre ũyũ kana kwĩna mbara kana kwĩna magerio kana kwĩna mĩrimũ nĩ atĩ arĩa megũtobora na arĩa megũ overcome no arĩa megũkorwo me mwena wa Ngai tutitoranĩtie ona ni ndirenda kuga atĩ nĩ ndoranĩtie nĩ ũndũ wa ũrĩa ndĩna kĩo kana atĩ tondũ nĩngũrie ndĩhunjĩtie mĩaka 20 atĩ njuge nĩ experience it is not a matter of experience nĩ ũndũ wa kũrũgama na Ngai mũndũ no ahunjie na mĩaka 50 na akarigĩrĩria atarĩ na mwathani kana atuĩke wa kũhotwo no tũkũhotana nĩ ũndũ wa gũikara na Ngai na kũgĩa na ngwatanĩro njega na Ngai na ũndũ ũrĩa ũngĩ gũtuĩka ahoi mũndũ nĩ atuĩke mũhoi kũmathia Ngai na mũndũ wa Ngai ũrainire rwĩmbo roigire atĩrĩrĩ areraga Ngai gũgũtindĩrĩra ti gwĩta mahinda nĩ gwetha ũteithio harĩa ũngĩona ũguo gũtindĩrĩra Ngai ti gwĩta mahinda Ngai amũrathime nawe Ngai akũrathime na gwĩke wega na nĩ thengiũ nĩ gũtuĩka mũgeni witũ mũthenya wa mũthĩ nĩ ngũgwetha hĩndĩ ĩngĩ nĩgetha mũroreri wa Njũng'wa Diaspora agĩe na ũũgĩ ũcio na ahote gũtaũka maũndũ mothamaki wa mwathani mũroreri wa Njũng'wa Diaspora Television ĩyo ima tabarĩra tuma na Pastor Wilson ũrakorwo agĩtũtwara ikinya kwa rĩrĩa rĩngĩ maũndũ marĩa agereire thĩinĩ wa ũtungata ũrĩa anahingũra kanitha no gakorwo wa gwatũkana na akorwo agĩtũtarĩria maũndũ merĩ matatũ na akorwo agĩtũgaĩra ũũgĩ wa magegania tũgũcerete mwena ũyũ wa mwena wa kawaida county ya Kiambaa county ya Kiambu nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Ngai wa mũrathime na mwĩke wega.